Nĩ ngatho rĩngĩ nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ ngacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũkoragwo ũgĩikaragania na ithuĩ gũtambũra gũcagũra o gũkũ kwa mũthĩgi wa rũrĩrĩ wĩ wa bata mũno na nĩ ngwĩraga hĩndĩ ciothe mwaka ũyũ no nginya tũgũtonga na arĩa matarenda gũtongania na ithuĩ makorwo magĩthiĩ back seat tondũ no nginya tũgũtonga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na ndĩrakwĩrire tũgũtonga angĩkorwo nĩ ũkwenda wĩra ũrĩa wĩkaga angĩkorwo nĩ ũgũtiga gũikara hau ũragia atĩ brother yakwa arutaga wĩra kũ nake arutaga wĩra kũ matinjathagĩra wĩra mũrata wakwa atĩ wangeci kũu kwanyu no nyone wĩra niĩ ndiandĩkanaga no ũkorwo wĩ mwandĩkani angĩkorwo no ũkorwo ũkĩetha wĩra nĩ ngwĩrire to nginya ũkorwo na mbeca no ũthiĩ kũndũ wambie kwenderia andũ indo iria mendagia mũkamatwarĩra no kĩbandĩ ũgwĩtio ũkoya indo ciao ũkoruria ũkenderia andũ gacoka ũkoya baita ĩyo ya igũrũ no kwaga ũgũta na nĩgetha tũtonganirie hamwe njĩtagwo Wangeci Kariuki kumagia kaunti ya Nyandarua na thĩinĩ wa studio nĩ ndatheka mũno tondũ rĩu ndageria kũmũria kĩũria nginya ndarigwo na ndigana ndamuria thĩna ũrĩa arĩa mũnene auga no ararũria nginya etagwo Chege Mũthamaki nĩ mũthaki wa ngerekano ambĩrĩirie gũthaka tene mũno na mĩthako ĩrĩa athakaga ĩgatũ mũno tondũ ndanathiĩ na ngwĩciria nĩ makoragwo mbeca andũ aya tondũ mbeca iria marĩhagia no nĩ athiĩte gĩkĩro kĩngĩ agathiĩ gĩkĩro gĩa gũkorwo na thenema na nĩ agũkorwo agĩtwĩra ũhoro wa thenema wewe ni atĩa maũndũ maũrambe Angeci asante ũhoro wa rũcinĩ Timuru ndĩ mwega biũ ũkũnditũhĩria wĩra ũguo ndigũkũritũhĩria wĩra tũkũruta pole ũrĩa we ũkuga atĩ ndakũria thĩna ũrĩa ũrĩte mũnene nĩ ũrĩkũ mathĩna nĩ mamwe na arũme rĩu rĩrĩa ũkũria mũndũrũme thĩna ũrĩa wĩnaguo mũndũrũme no akwĩre no ndĩrathiĩ na mbere na mathĩna Ndiĩ na ũru ndĩkuo wega nĩguo na ndakena nĩ ũndũ wa kũnyita gũkũ ũgeni kwa Kameme TV ngauga nĩ ngatho asanteni sana ndũkĩmũgeithie kamera namba ĩmwe no mere wĩtagwo atĩa wĩroreri nĩ ndakũgeithia ndiĩ njĩtagwo Chege Mũthamaki na ndĩ mũthaki wa mathako ma ngerekano na ũmũthĩ twĩ gũkũ gwa Kameme TV sai nĩguo nĩ ndaigĩrĩrwo twaranĩrie hanini tumenye Wangeci nani maũndũ marĩa ndutaga wĩra ũrĩa ndutaga na maũndũ maingĩ magoni ndakũria ũkũnyua cai wauga kĩ ngugĩte nyambe heo rũhĩa wakĩmenya thuri tũgĩkĩheo rũhĩa ndingĩthũra no tondũ rũhĩa rwagĩũka rwĩ gĩkombe rĩ o gĩkombe gũthiĩ na mbere nakĩo Chege Mũthamaki no Chege Mũthamaki nĩ mwanake ndikwĩta mũthuri tondu ungindora kiuga giakwa nikirarega gwitwo muthuri no gukiragwo muthuri ni guthurania maundu maria thuranĩtie nimo maingi Chege Mũthamaki ni muthaki wa mathako ma ngerekano ni mwandiki wa mathako ma ngerekano Chege Mũthamaki ni akoragwo director wa mathako ma ngerekano koguo no tuge mundu ni thespian ria tukwaria na githungu ni akoragwo theater ni akoragwo TV nĩ citũ ni akoragwo thĩinĩ wa thenema citũ koguo mundu ni mundu artistically kiria mundu wagwan ni ukoragwo na mĩthako mĩega mũno thengiũ mũno Wangeci no wakuonirie gũthaka ũguo eke njuge kihumo gĩakwa gĩa gũthaka ti wendi tene ndatondoiraga mũno ndĩ kahĩĩ na gĩkora nĩ kaũndũ mũndũ wothe wanetanĩrio na rĩtwa rĩa guka witũ etagwo Johnson Otani mũndũ wothe wanetanĩrio rĩtwa rĩake no nginya agatondoira kabisa rĩu ngĩgĩkora he handũ ndĩ cukuru ndĩ primary andũ arĩa moĩ maihi na kũrĩa Gĩkũyũ nĩ ndakoragwo ndĩ na kaũndũ kau ngagamba rĩu therapy yakwa yokire ita gũthaka tondũ nĩ ndonire rĩrĩa ndatuĩka mũndũ ũngĩ rĩ nditondoiraga na gĩthiĩ na mbere cukuru harĩa Kikuyu ndĩ gĩthomo wega nĩ tene by the way nĩ tene Wangeci nĩ tene 2000 reke tuge ndikwenda gũkũhũthia njuge warĩ primary no ti hinya nĩ tene ndihana mĩaka ĩyo tareke ngũrie atĩrĩrĩ na mĩaka igana ndingĩaga 30 mĩega nĩ ũkinyĩtie gathate na ngunde gacai rĩu rĩ ndĩrenda wambe ũthake ndĩrenda wake wĩke ga skit tu kanini tondũ nĩwamenya andũ matirakũmenya by the way andũ mangĩndora ũguo andũ matiramenya nĩma no ndigũthaka Wangeci tondũ wa rĩrĩ ndagĩtarĩ oka haha Wangeci rĩ mbũ tũthece hanini tũmenye ũrĩa ũthecaga andũ aya
turigitani tumeria muthikari ukago taboda the kora the wori ore rutha wira wako no ni ngota mwiroreri ni gukorwo ngikwira haria tungihota kunyitanira nawe na maundu maria mothe ngoragwo ngika niguo wa mbere andu aingĩ manjui ndi ta muthuri witagwo General Theodore kondo wi General Theodore ungitonya mwena wa Facebook, mwena wa Instagram, mwena wa Twitter no ukore muthuri witagwo General Theodore. Na Theodore akoragwo muthuri utangiaga miaka 78 ni gathuri ko tikega ni gathuri kamujanja ni gathuri we ungiorio ni kikiuru ni gathuri gaka andu ingi manjui ndi ta Theodore Theodore ri aumire ku etwa Theodore ndiaumanirie na General athuri atene aria meitaga a General Ruhiu General gutema gutu athuri aria maruire aige bari General na riu tukira ma General maria maingi mekuo he General umwe utari kuo Theodore na ndetagwo Theodore ni muthungu wa mwetire Theodo kana Thido no riu muiku tukiuga Theodore otoria the great market itagondaguriti riu ri ukiambiriria mithako yaku ngiambiriria ndi sukuru ni ndathakaga kindu gigwitwo drama festivals na music festival ndarikia sukuru ndarikire form 4 to muthi ngiuga ni no nginya thie theater Kenya National Theatre ngiroka muthenya uyu ungi ngikora kindu gitagwo audition ni ta interview ya guthaka na ngithira ngioyo horo cio githira ndoiro the following day ngiambia guthaka buku ici cithakagwo masukuru kurura masukuru thiete Wajia gathie kundu kunene muno ambĩrĩria hau ibuku rĩakwa rĩa mbere guthaka yari Merchant of Venice ndathakaga kamwana getagwo Lancelot Gobo aria mathomete Kifo Kisimani no thakite Coming to Bath buku ni nyingi iria thakite reke njuge ni thakite miaka 6 niguo ngiumiririo hau tondu hau niho reke tuge hau niho the lowest riria wina wendi wa guthaka we wi hau mucii mwiroreri ikorwo ni wenda guthaka no ukire interview Kenya National Theatre na kuria kungi groove iria ithakaga wambiririo haria the step 1 niguo hau ndaikarire miaka 6 kana tondu so far ni thakite makiria miaka 10 ndi wa tene uko we soba ethio kabisa riu maundu ta maurutaga ku maundu ni maingi bi eno ya hiki iyo ni njega ni mwana ni irathakira andu irathakira tuiritu ati kama alisema idu alafu akasema nini riu mundu tiga muthenya wa hiki kitwathiete twarire mucere muiritu aregete kuma nyumba turahenio nyumba we itheka iritu kahikite kungi na ndio nyana ke etereire handu riu andu tacio menda njuki riu skiti wa mirutire thutha wa njuki iria ciathiite kaingi tukatiriri tugetera tukona niki kira trend tariu miguna ni mukuruta miguna ndikuruta ndienda kuruta kindu andu mararuta nda kuruta kindu wika tondu creativity ikoragwo kuo ni andu aingi so tiga kwihingira handu hamwe no wicirie maundu mangi andu matareciria tondu wiragwo ugiciria undu ni akoragwo hena andu angi 10 mareciria tawe koguo wi tauni menyerera muno kurikagira mutwe mwahitukana na andu mundu no iya idea yaku scientifically niguo ugathie na B riu ri kiroto giaku ni kiriku kiroto giakwa no nyende muno no nyende guthaka Hollywood rimwe to Hollywood tu no nyende guthaka guku gwitu na thondeke mithako ya guku gwitu na no ambiriirie ni nyambiriirie to ndiramenya Mount Kenya region taranda ekuo Mount Kenya region tuina maundu maingi muno tungika tondu ndoraga ngona tigari uhoti ukiaga
Toru turutani ni no gode no hoti guthondeka video ti undu muhuthu nikio ngoda gukuria tiriri ni muiguaga ungienda guteithiriria tondu riu maundu mahinya ni matamburukire Mount Kenya region kwina atongoria kwina mbeca cia taranda kwina mbeca nyingi mungienda guteithiriria te kana tawe ungienda guteithiriria te idi ngenda mbeca ndikwenda mbeca tondu taranda iho ni ndikwenda mbeca ona hanini no ngwenda riri kwenda opportunity kwenda handu kwina makambuni ni maihugire kuo no tu advertise kambuni ici na tu clip tu twitter to thiku ici heragwo ni social media era thiku ici ni uhoro wa YouTube ni uhoro wa ki andu no mahote kwendia mutumia urendio curu wa gukia gicagi no mu market Nairobi ondagirwo mitungi andu aguthondeka ucuru mutungi umwe ri uka advertise na general wone namba yakwigithi na mbe kunene tuthondeke kambuni citu koguo nie tete ni uhoti uria ndinaguo munini ri ni hotaga ngaikara rimwe ngarutaga video kamwe ngera andu mwenda ndumirai WhatsApp namba eno tondu nigona namba ya WhatsApp ngagutumira video icio ne tonya ikuria Facebook thie page ya Theodore like ti undu munene thie YouTube ya Theodore subscribe koguo ria ndekira video njeru ugekora hau koguo uhoti uria ni ingiuga ndaithiririo naguo ni opportunity hinguke tondu andu itu nio mena kambuni ici we wina handu ya hau Limuru we wina handu ya hau Nyeri we niwe ungindaithia niguo nigetha uteithie cio tondu riria mundu kwira nigukuhe million arafu ndete tukorwo tukirikiriria kiugo kia mwisho kuri anake aria maikarite uguo matirenda gukorwo magika undu ni waigua wathakire miaka 6 kuri mundu urenda urakuona hau akauga ni witiaga muno na ndoi kuri kundu wathiite ugaikara miaka 6 waririe nake ucokie twiri uhoro wa muthako ucio urakorwo ukionania undu wa mbere ingenda kwira mwanake uria we wikaire hau mucii wenda kuruta wira uyu wa guthaka mithako ya ngerekano kahinda ni gaka gutire na hindi ingi raisi twi social media era ni hinda ria kuwe mwanake ukire ukathie tasera ukohoye wira thie interview ni ndathite audition nyingi muno itanoyo no muthio no thia audition o how day no thia audition aikoro wina mithako ya kuthaka shoot na thimu ciku ikia WhatsApp ikiria mundu tondu rimo mundu ni akoragwo ena taranda no riri we hingira ri guti mundu kumiona ika kaundu karia riri ungimiruta hau nja ndiramenya guthondeka video ti undu muhuthu ati mbeca nini no godi na kohoti kau kanini ngaikia video hau no we wi muci thondeka onako ni na thimu huthira thimu yaku ira murata ukonyitirira haha njuge kaundu thondeka kaundu kega karia riri rucio kangiuma kaundu rucio kangiuma thenema rucio ka ungiro uka twaririe kana riri rucio ungi ukauga atiriri guku gwa kameme ni ri ungitonya mwena wa YouTube no unyone kana no wone kana wi muci no heo wira riu tani wangeci ndirahoya wira officially ndangathage guku tondu ha guthoma no ndagithomire media ni maigua ukenda gubanga ndagathage video kiriku ni ndiramenya mutiri na mithako mwena wa sports mutiri na kiria na memerekia sports World Cup wi ha hey wira ona kono kahinda ka World Cup ni maigua ndangathage muvira ni maigua riu ri muthako cio urathie na mbere na thaisi ndironire kanya ga guthaka movie igwitwo Supermodo na Supermodo ni thenema nene otoria njugire no nyere gwakinya Hollywood no riu thaisi nditeseke muthamaki no ukore thenema haria Prestige rucio ni konanio na Westgate ungirora aria mathia cinema no muthie muhote kuona muthako wa Supermodo ni movie njega muno ngarugano rwega twathakire haria Limuru uhoro wa kairitu kena murimo wa cancer kena mieri iri tu gatigarite gakui na no kona gicagi kigima ni gioka yeka kaundu to mwana uyu nikiendete guthaka thenema gicagi gikinyitana githondeka thenema koguo thaici hau niho turi mwena wa theater ungithie kwina muthako wiki ya mbere ya April kure Renegade Theater na aria angi me kure mwena uri ungi wa Lions mena mithako koguo ungira social media ni page yakwa ya General Theodore no kore maundu macio mothe tondu njikaranga post ngamenyithia andu aitu niki kirathira mundu angikuona kwa gukurumirira ko no unumirire thini wa Facebook jitagwo General Theodore tonya Facebook page igwitwo General Theodore account already ni jihuru andu koguo ungitonya mwena wa Facebook page no like na follow mwena wa YouTube subscribe General Theodore
Twitter ta Jeno Theodore, mwena wa Instagram Jeno Theodore niguo na riu ri ni thengio muno tondu uma K24 ri ukoragia githungu ngoragia githungu ni njara githungu wahota well I'm educated if not learned yeah and tisha githungu ni keritu andu ngai yokire na meri no njaririe no waririe no njaririe githungu na to complicate wega muno niguo ni thengio muno General Theodore ni thengio muno ni undu wa guka ngai wa muoya kurathime riria tukuonana kahinda kanene ni njui kuri andu aingi mekwendaga kwaraniria nawe na thimu no tondu ni kahinda ka kundira hanini akakundera ri ni tukorwo tukionana muthenya ungi na ni ngukuririe wira thengio angeci thengio na unjuririe wira ndukanjire tondu mami ni araigua ndageithia mami irimo acege by the way ni urikanitie tugucoka thutha kahinda kanini nitugucokereria tuma na General Theodore na ni wakigwa kuri ungikorwo kimurumirira na athakire miaka 6 ategukua ngoro ma na nikio turerwa atiriri wiyumiririe tiga kuona ati no nginya wambiririe kundu kunene onake ena kiroto kinene no ambiririe haha thi na nitugukorwo tuginyitanira angikona kahinda kangi ni agacokereria ke tukorwo tuthie thiini wa kwaya ya witeithie kwaya tondu niturathie thiini wa thiguku ya Easter Monday Good Friday kuriuka gukua na kuriuka kwa Jesu njitagwa Gicua Kariuki na wi wa bata ndugathie haraya nituracokereria